Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũmanĩrĩria kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai na tũkĩrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, ũgima wa kĩroho. Ngai agimaragia ciana ciake atĩa maũndũ-inĩ ma kĩroho, tũngĩgimara atĩa ũhoro wĩgiĩ kũmenya Ngai na kũmenyana nake ona gũtwarana nake, tũngĩgimara atĩa. Tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa Ngai angĩtũteithia na nĩgetha tũgimare maũndũ-inĩ megiĩ kũmũmenya, na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkwarĩria na gũkũmĩrĩria. Ira nĩ tũronire atĩ no ũrĩkoraga nĩ ũrehia, no ũrĩkoraga ona ũkĩendaga mũno makĩria harĩ o maũndũ ũreka ũkona ndũneka maũndũ marĩa Ngai ekwendaga, na kũu ti kuga atĩ we nĩ watigana na Ngai. O ta ũrĩa mũciari atateaga mwana tondũ nĩ ameci, reke ngwĩre Ngai ndegũgũte tondũ nĩ wameci, no nĩ athiaga na mbere agĩgũteithagia ũrĩa ũngĩkũra na ũrĩa ũngĩmũmenya mũno makĩria. Na nĩ tũronire atĩ gũtirĩ handũ tũgakinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya kĩroho atĩ tũkinyĩrwo nĩ twatuĩka perfect, tũtirĩ na mehia, gũtirĩ ũndũ tũngĩka, aca. As long as twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ no tũrĩkoraga tũkĩgiginyana na mehia, reke njuge ũguo. No nĩ tũcũthĩire mũthenya ũrĩa Jesũ agoka, rĩrĩa agatũgarũra tũheo mĩĩrĩ mĩerũ. No menya mehia maumanaga na maũndũ matatũ, maumanaga kũrĩ caitani. Kũrĩ caitani the tempter, ũcio nĩ ageragia as much as possible to make sure nĩ twehia. Ningĩ nĩ tũrĩ na kĩ? Nĩ tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩĩrĩ ĩno itũ ya kwĩhia. And unfortunately maũndũ marĩa tũdicayaga matitwaranaga kũringana na ũrĩa Ngai endaga, na tũgĩkora atĩ nĩ tũrehia. Na nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga watho wa wĩhia, watho wa wĩhia which is the original sin. Macio nĩ maũndũ marĩa matũmaga tũkore nĩ tũrastruggle na mehia. No nĩ kũrĩ hĩndĩ agoka, na maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa Jesũ agoka tũgarũrwo mĩĩrĩ ĩno, tũheo mĩĩrĩ ĩtagatuĩka susceptible, kana mĩĩrĩ ĩtangĩtuĩka ya kwĩhia tondũ nĩ twamenyana na Ngai. No tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya ũgima wa kĩroho, na ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe Ngai atweheragĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No menya nĩ kũrĩ maũndũ mamwe tũtĩkaga for granted, no agakinya handũ akameheria, na ndameheragia atĩ nĩgetha atũ-punish, ameheragia nĩgetha tũhingũre maitho tuone maũndũ mamwe mega, kana tuone kĩndũ kĩmwe gĩkorwo gĩ kĩega mũno makĩria. Tũgĩtwarana na Ngai nĩ kũrĩ kũndũ tũrĩkinyaga na tũgakora atĩ some privileges kana maũndũ mamwe tũrakenagĩra na maũndũ mamwe tũronaga marĩ mega nĩ meherio, na rĩu nĩ twatigwo na maũndũ mamwe tũrona tarĩ gũ-struggle. Ngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli makiuma bũrũri wa makiuma bũrũri wa Misiri rĩrĩa makinyire the promised land. No nyende gũkũririkania atĩ gwa kahinda ka mĩaka 40 years Ngai amaheaga mana, akamaheaga mana, manyota nĩ ũcio, akamahe maĩ kuma mahiga-inĩ. God was readily available for them tondũ it was their wilderness moment. Mahĩtũkagĩra werũ-inĩ, mahĩtũkagĩra kahinda karitũ, rĩu nake mamũhoya agoka akamateithia, akamaheaga mana. No rĩu mũkenagia mũno wa mana, no ũndũ nĩ ũnyomagĩrĩria, reke ngwĩre atĩ ona rĩrĩa mehirie, do you know mũthenya ũrĩa mathathairie gacaũ karĩa makire gathahabu, the golden calf, Ngai no amaheire mana. Ũguo rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ gũkoragwo na Ngai no akume kĩndũ rĩrĩa wamwĩhĩria, aca. Ngai ndatiganagĩria tha ciake ona kũngĩkinya handũ nĩ twamũhĩtĩria. Na reke ngwĩre for the 40 years, ona rĩrĩa magana na mehia, ona mathiĩ kũ, Ngai no amaheaga mana. Ũguo reke ngwĩre Ngai nĩ wa matha maingĩ, na matha cia Ngai nĩ nyingĩ gũkĩra marakara make. No nĩ harĩ handũ hamwe hakinyire mana magĩthira. Ririkana ona mehia, Ngai ndamehereirie mana ona gwathiĩ atĩa. No maandĩko ma Ngai matwĩraga rĩrĩa maringire Jorodani, makĩringa rũĩ rwa Jorodani, makĩingĩra the promised land, makĩrĩa matunda ma bũrũri wa kĩĩranĩro, maandĩko maigaga kuma hau na hau mana magĩthira. Nĩ harĩ handũ hakinyaga, nĩ kũrĩ grace Ngai akũheaga ya gũgũtwara through the difficult moments cia mũtũrĩre, ũgathiĩ Ngai agakũhe grace ũgasurvive na kanyamũ kanini mũno. No ririkana mũtumia wa ndigwa na Elisha, rĩrĩa ng'aragu yathirire, kamũtu rĩrĩa mbura yaurire,
kamutu karia gagithira na tumaguta turia ni kuri Ngai grace Ngai akuheaga ya guthie through difficult moments kana ya guthie kire ngiuga matuko-ini maku ma wana no ni hakinyaga handu Ngai akenda umachue riu nigetha wambiririe kuria irio nyumu agakwehereria mana ugakinya handu karigwo riu ri grace ndironaga raithi muno ri giathi atia tondu Ngai ni arenda ugie na muscles kana udevelop icoka ciaku uhote kuhando maundu maria manene ukithoma ciugo thini kuria Joshua 5 ri mũthenya wa 12 maandĩko maugaga atirĩrĩ maria irio cia bũrũri ũcio ri mana makiroka kwaga mũthenya ũyũ ũngĩ andũ a Isiraeli matiacokire kuona mana rĩngĩ no rĩrĩ mwaka ũcio nĩ marĩire maciaro ma Kanani ni kuri handu kinyaga Ngai ni arenda machue Ngai ni arenda ndugaturio na mana ndugature yo so reliant Ngai ni arenda develop muscles wambiririe kuria irio cia bũrũri wa kĩranĩro ni hari handu hamwe hakinyaga grace irari njega muno na maundu marathiaga wega muno all of a sudden magathira ni tondu wa ki Ngai ni arenda develop muscles develop icoka cia kuhanda no hote kuria irio cia the promised land niki wa enjoyaga na nĩwonaga grace yo yari ho muno no rĩu nĩ yathirire ito ni grace wari na rĩrĩa wari mũirĩtu no rĩu no wahika Ngai rĩu nĩ akũhe rĩu Ngai arenda ũrĩe kĩ irio nyũmũ Ngai arenda rĩu ũgĩe na grace ya kũhanda your family toko ni grace wari na we mwanake he mũndũ ahotaga gwĩka no rĩu nĩ wagire mũciĩ grace yo nĩ yathire Ngai nĩ oka nĩ akũrehe into a new area we nĩ wakĩra bũrũri wa kĩranĩro Ngai arenda urie irio nyũmũ ni maundu marĩkũ macenjetie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na hiyo kona ta Ngai akwendete muno hau kabere no wendo ucio ta wanyihanyihire aca waku wa kĩranĩro wakinya bũrũri wa kĩranĩro ri Ngai arakwĩra rĩu ũkũnja macati woe icembe wambĩrĩrie kũrĩma reke ngwĩre no kuona grace yake tondu Ngai rĩu ningĩ nĩ augĩte nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ grace nĩ gũgũkarĩ mahinda marĩa maritũ rĩrĩa marĩ ho no mathira Ngai arakwĩra rĩu no nginya ũthithine rĩu nĩ ngũrathima wĩra wa moko maku I want to partner with you ndenda gũkorwo ndĩ hamwe nawe thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũreka thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka rĩu ndĩrenda ũmathe nĩ ndĩramenya hau mbere na waga kũhoya he maũndũ ndĩrekaga no rĩu ndĩrenda rĩu ũtuĩke mature wambĩrĩrie gwĩka atĩ ambĩrĩria kũhoya ambĩrĩria kũhinga irio ambĩrĩria kũmatha Ngai nĩ awithdrawaga indo imwe tũmenyerete tondũ nĩ arenda tũmachue Ngai nĩ awithdrawaga indo imwe tũmenyerete tondũ nĩ arenda tũgimare ũguo rĩrĩa wona ta Ngai eheria kĩndũ ũrendete mũno tiga kuga rĩu mwathani wendo waku wakĩambĩrĩria kawathire kũ aca Ngai nĩ eheria tondũ nĩ arenda ũgimare nĩ arenda ũthiĩ the next step Ngai nĩ aramenya ndangĩgũtũria na mana nĩ arenda wambĩrĩrie kũrĩma nĩ arenda wambĩrĩrie gũcimba nĩgetha ũtuĩke more responsible nĩgetha ũgimare tondũ rĩu mana rĩ nĩ ũkũheo that is true no mage gũkũgimaria na no mage gũkũria ririkana andũ ona maheo mana mamatĩkaga for granted na reke ngwĩre my brother my sister nĩenda kwĩra andũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ ũratake for granted ukamiss muthenya umwe na rikorwo Ngai atũteithia twa appreciate kĩrĩa twĩ nakĩo na twambĩrĩrie gũkorwo twĩ more intentional na twĩ more serious kuonaga Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũra enjoy on a day to day basis Ngai angĩrogocwo reke tũhoe hamwe nĩ twagũcokeria ngathĩ wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ nĩ kũrĩ maũndũ weheragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ nĩ ũrenda tũgimare weheririe mana kuma kũrĩ ciana cia Isiraeli tondũ nĩ wendire marute wĩra na megwatĩre bũrũri wa kĩranĩro ũrĩa wamaheire na maita maingĩ nĩ kũrĩ maũndũ macenjagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgatũra twĩ Peter tukona ta Ngai atũmenire tukona hita watwendete mũno gatene tukarigagwo wega ũrĩa warĩ ho kĩambĩrĩria ikawathire kũ mwathani teithia my brother na my sister amenye atĩ rĩrĩa weheria ũndũ mwega nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ mwega mũno makĩria ũrenda mone na nĩ ũrenda tũhingũre maitho nĩ ũrenda twambĩrĩrie tũtuĩke more responsible na nĩgetha tuone ũkĩrathima wĩra wa moko maitũ no gĩtũrathima na njĩra ingĩ ngũrani thĩinĩ wa area ĩrĩa ũrenda tũtuĩke a kũmachua nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria nĩ ndarathima my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera megiĩ family ciao megiĩ mawĩra mao megiĩ biacara ciao megiĩ motungata mao ona kana relationship ciao mwathani tuĩke wa kũmonekanĩra na ũtuĩke wa kũmeka wega
kũmahanda, na wega waku no tugi waku ũtuĩke wa kũmahanda, mathiĩ na mbere gũgũkũra na njĩra ya gũkũmenya. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twoheana twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message cianyu. Karathi Harun, good morning. Thank you muno my brother. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Patrick Iburu, nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo na nĩ thank you muno nĩ ũndũ wa encouragement. Kathy Kate blessed nĩ ũngenagia my sister. Ngai akũrathime, thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani na message yaku. Ona nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno wĩ kĩrathimo kĩa mwanya. Ngai akũrathime na kĩrathimo kĩa mwanya. Amen. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwanyu kũnyitanĩra hamwe nani. Ririkana he kĩndũ Ngai angĩeheria to nĩ arenda tũmachue in that particular area. Ndareheria nĩgetha tũpunish, no nĩ to nĩ arenda tũmachue. Ngai akũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ, mwĩkĩrathimo, mũrĩ andũ nyendete, na reke ndĩmwĩre nĩ mũkuona wega wa Ngai mwĩ bũrũri wa arĩa matũraga muoyo. Mũtindie thayũ. Asanteni sana. Ngai amũrathime.